macio ndagika nini muno tumamenye nakamumenyere kataka kunderu tuli mamanya wega oje ina kukoke. Haya, mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Tukuhuthira ndagika nini muno na tondu aya ni aini aitu ni mathaga maitu na ni arata akigia wa Esther na tondu tukire kuomboreza nake tomwe witu ngwenda kumahe o mundu agitugeithia atugeithia na chorus ka rwimbo rwake ithu mumoi editi hega uguo na mwaiguthania uguo mutungatiri murata wakwa tutikuhuthira ndagika makiria 10 twambie haha he microphone iyo ingi twambie twende kazi. Muriega inyuothe ndi murata na turutaga industry mwe na itha wa Esther na ndi murata wa muciu nyina Esther baba Esther family poleni sana twi hamwe ririkana ni wendo watuhanirie wendo niguo watutuire kindu kimwe njitagwo Rede Wanja. Very good. Ora Rede Wanja makofi. Aya karwimbo gaku muriega njitagwo Wahome wa Gatanga gwito ni guku murimo uria witagwo Roitira withira rwimbo rwitagwo Advantage ya wendo ni wega tiu ru ni rweru rurathio Advantage na maya wendo kiwendo kihoki matona yonu. Very good. Usoro mutuganda ni wendo kirari itago Pastor Mbuyu kiriro kenene kiaritara ria mihango mathiko-ini mangu imwe tago Simba kinia hau. Haya ukaa washuka. Haya muriega njitagwo Wacuka Mushendu gwenda mbaba kafambaba wewe mambo yote ni urikagia revi rwimbo rwinite na kigia wa Esther na witagwo mbaba Nikoroga. Thank you. Very good koroga. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩ njĩtagwo Wahome maingĩ ĩkai kana kĩmũndũ maũndũ mangĩ nĩ personal koina atĩ mwendwa wakwa we nĩngwendete na ndoiga ũguo ndĩ mũtĩ igũrũ andũ othe maigue nĩngwendete o maua wendwa wakwa. Haya Gwendete mwendwa nĩ ndwarwo kũrĩa gũtwara maũndũ mangĩ nĩ personal. Haya Roi Wahome wega Niki ureraga thengewe imatu-inĩ nĩ gwitũ ithuothe. etagwo Edgar Thenge. Njĩtagwo Silas Mathuwan itha wa Esther nĩ mũrata wakwa. Karwimbo gaku wendo twĩkĩte shortage yota mbia naruo rumena rũgatuĩka namba ĩmwe kĩha kĩnene nĩ kuonya kinya ndothe nĩ manyitĩtwo nĩ ũiru wa gĩthemba. Haya asante sana. Bara nene yarĩ gwa kĩgotho twahũranaga na mũkimo Magua wa Kioi. Ciatagwo Magua Kioi. Wambui wa Gakai cibũ mũini kuma kũrĩa Juja wendo wathira ngoro nduongagĩrĩrwo. Haya ani gugotare. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe njĩtagwo Michael wa Bethi gwitũ nĩ ũkũ Gatanga kĩgia nĩ mũthuri mũrata wakwa ithari maya nderaga ihĩrĩrĩrĩ ta ndundu ngĩria mbeũ njĩthĩ tige njoi ngaya kuma na gũkũga wĩingĩ wa matatũ gacagua gwitũ Mwariama ĩtiagĩa thĩ. Haya andũ matige njoi. Muriega Kenya njui mabarita tawo Kajeni. Ciatagwo Kajeni Kariuki mwisho wa rĩrĩ. Ngezi muriega ngoriri kana hĩndĩ ndathebete kani. Ciatagwo Kamanda wa Kioi. Ngenda thĩndĩ kĩagaga mũtegiĩ rwa gwĩcũtha rũtikĩrĩruo mũgũnda wakũra mwarĩ wa maitũ wambagĩrĩria na rũtere maitũ akĩgũrwo no ndonaga nĩniĩ ndaringĩrĩirie baba ngĩmwĩra ũyũ nake ti mũru baba gũkuagĩre mondo. Ciatagwo Musaimo wa Njeri. ngũrota
Neriango ngakui seya Enegoka CDM Kirato, asante sana. Pole sana Westa na nina Westa. Asante sana sitako CDM Kirato nini toka goyo. Mwathani agocwo Yesu nene wakioroka niĩ na niĩ hamarĩtwa makwa nĩ niĩ njĩtirwo MC wa Mũtemani kuma gũkũ gwitũ Gatanga hakwa nĩ harĩa Kĩrwara koguo ngĩkorwo na igongona rĩaku rĩa ũthoni kana ũhiki na macio mothe mangĩaga mũngĩboana gwaku nyũmba no ũnjĩte ndĩmũ entertain na mũcokano na family kando no ũguo ndĩ mũini wa nyĩmbo cia gospel na nĩ ngũina kĩbungo kĩmwe Rugendo rũrũ baba mani rũritũ mũndũ akũra ihereirie akaga ũrĩa kwenda maũndũ marĩa arenda mĩthenya ĩrĩa enda akariganĩrwo wĩo koragwo hana rĩera wonaga handũ hothe gũthiĩ no nginya tũthiĩ rĩrĩa tũtondoretie manĩonari witũ thũ citũ ithiĩ tũtorie Bwana MC Kogi is wĩna rwĩmbo wakogoca Mwathani na ithuĩ tũkorwo tũkĩheana twĩtĩkĩra kũrũgama akĩtũrũgame nĩgetha as ngero ya kĩina tũkorwo tũkĩhe iheo akĩtũrũgame na igũrũ kũrũgama nĩ kwega nĩgetha nake tũmũteithie gũkorwo tũkĩgoca Mwathani. Let us all stand tusimame tafadhali tuheane iheo citũ. Please get where the basket are nĩgetha tuheane twendete tũrũgame. Simon oka Thank you muno. Turugamite. Ugamai andũ aitũ. Tugĩka ũguo nĩ kũ request. Ũndũ gwĩtwo mbeũ ya Ngai mũke haha ũguo tũine rwĩmbo rũu. Aini arĩa tuoka nao thaa ici. Mũndũ gwĩtwo mbeũ ya Ngai ũkai. Aini arĩa othe tuoka nao mũtungatĩri thengio. Twacererwo hanini tuma mathiko ma mũini ũmwe witũ mũtumia wake nĩkĩo gĩatũma tũcererwo o hanini. Sorry arĩa othe ũkai inyuothe haha ũguo acio angĩ arĩa tuoka nao thaa ici na nĩgetha tũine rwĩmbo rũmwe rwa mũbĩa wa mbegũ sawa gĩũke mbegũ. Mũrĩega Mwathani arogocwo njĩtagwo Lucy wa Ng'ang'a na ndĩ mũhonoku ithe wa Esther kana Kĩgia tũmwĩtaga baba nĩ mũrata witũ mũno na nĩkĩo gĩtũmĩte tũke gũkũ nĩgetha tũmũhe rabi citũ na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Na rwĩmbo rwĩragwo matigire matũthika nĩguo tũhuke makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ tĩri watũnungĩrĩra tũgĩkunũka na matire metĩkia atĩ twĩ mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩhohaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya Ngai ĩtũragio no wĩ Imanueli mweki wa maya gũtirĩ nake Royce Mwangi agaithanie. Mwathani agocwo njĩtagwo Royce Mwangi tũkoragwo na inyuĩ kũrĩa Kameme TV kĩgoco-inĩ kĩa Martin wa Janet na nĩ nyinaga ndokĩra ndĩna ũgima wa mwĩrĩ nĩmenyaga atĩ ti kwagĩrĩra nĩ ũtugi na tha nĩ nginyĩrĩirio nĩ Jehova nĩguo ndĩmũgoce ngũina ũmũthĩ ta itakaina rũciũ ngathĩrĩrie wega wa Mũnyũmbi nĩguo narĩa matoĩ mamenye ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ. Shikilia kidogo DJ Kenya begeithanie Mwathani arogocwo. Amen. Marĩtwa makwa njĩtagwo Mũbĩa kana Paul ndĩ mũhonoku na Jesũ nĩ Mwathani. Tũkũina rwĩmbo rũu rwa mbeũ tondũ noguo wega na kwĩna angĩ moka thutha reke mambe mageithanie. Mwathani agocwo rĩngĩ kwa marĩtwa
njĩtagwo wa mũciĩ Benson kana Gacungwa wa Gĩthingithia, ndĩ mũini na rwĩmbo rũrĩa rwakwa ndainire rwa mbere ndainire na mwene mũciĩ ũyũ etagwo Kĩgia wa Esther, ndetagwo Shania Sisters. Rwĩmbo rũrĩa ndainaga rweragwo maithori maya ngũkũrĩrĩra nginya rĩ, tondũ nyonaga ta wenda gũkũherithia. Ndaũrirwo mũno nĩ anake a Karatina, henetio nĩ mũthuri ndĩmũkore gĩa gatika. Ndaina rwĩmbo rũu tondũ Kĩgia nĩwe warĩ producer wakwa, na ndĩ gũkũ nĩ ũndũ wa family. Poleni sana Kĩgia na family, na no tũmwendete Ngai amũrathime. Menya ndũkahũrwo nĩ agũkũ. Mwathani agocwo. Arĩa matanjũĩ manjĩtaga mũthuri wene njĩtagwo wa Edu. Ndĩ gũkũ nĩ ũndũ wa gũcakaya na family ya Kĩgia, na ndinoka ndĩ nyiki, nĩ njũkire ciamani witũ ũgwĩtwo Efa Maina. Karibu. God is good and all the time. Poleni sana. On behalf of myself, my family, on behalf of Tamco Investment, we are very sorry. Ngaya muumeni. Poleni sana. Thank you. Thank you. Kule tumaroria till number hauwo tentine ni 952372. Soke account wandike Peter Kĩgia. Thank you. Okay, Bwana asifiwe. Njĩtagwo Kũikere, Kĩgia nĩ baba witũ, tũmwendete mũno gũkũ na ndĩ mũini gwitũ nĩ gũkũ, nyinĩte rwĩmbo no taguo kuga mũthenya ũyũ ũrũkoro no tũkonana matu-inĩ igũrũ tũgacemania tũguũranĩrio na thũmbĩ-inĩ twewe hurũka hurũka hurũkoro na tũkwendete we hurũka hurũkoro Ngai enda nĩ tũkonana kũu igũrũ. Bye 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 bye, kwaheri. Thank you. Tuwapigie mwe. Wacha nitoe kofia kwa heshima za kijana wetu Kennedy. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Vincent Kioko. Nimetoka all the way from Makueni. Kĩgia is my boss, is my friend. Na nilisema lazima nifike hapa siku ya leo. Nashukuru. Thank you so much. Na pole familia ya Kĩgia. Hii ni jambo inakuanga ngumu, lakini Mwenyezi Mungu atawafariji. Thank you so much. Thank you. Sio thakagira Kĩgia kitamutungatĩri hĩndĩ ciothe event-inĩ ciake. Wamuca. Thank you. Atungatĩri na arĩa mokĩte ndamũgeithia mũrĩega. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Paul wa Rose, mũrata wa Peter, mũrata wakwa mũno, tũcemanagia maũndũ-inĩ maingĩ na agatũtara. Pole to the family. Niĩ ndikwaria mũno nĩ tondũ wa maũndũ maya mekĩkĩte. Ũrĩa tũgwĩka no rwĩmbo rũmwe tu tũkũina twatongorio haha na Ngai amũrathime. Thank you. Rũgamai tondũ wa gĩtĩo kĩa mũtungatĩri twĩne ibũngũ igĩrĩ tu cia mbeũ ya Ngai. Rũgamai. Tũmenya mathati mega. Rũgamai. Na DJ magĩka ũguo njuge namba rĩngĩ kũrĩa mbeca-inĩ nĩ 952372 account wandĩke Peter Kĩgia wa Esther. Niĩ njĩtagwo Ngaruia Junior, mũini na mũtongoria kũrĩa Thubukia family. Mũgũthiĩ harĩa nĩgetha mũkorwo mũkĩrehe iheo. Yes, family tũkũina rwĩmbo rũu, mũgũthiĩ harĩa ũguo harĩa thutha, family harĩa thutha nĩgetha rĩu mũke na iheo icio. Nĩguo ndĩrerwo ndioka nĩ harĩa ũguo kana nĩ hau handũ na hau ũguo ĩnĩ na hau thutha nĩgetha harĩa ũguo reke ndona magĩbanga harĩa thĩinĩ harĩa thutha nĩgetha mũkorwo mũgĩũka. Aya angĩ tũrũgamĩte mũtungatĩri ndakena mũno rĩu na wĩ wa bata na tondũ nĩ ndĩrona nĩ kũgĩa kĩndũ nyitĩtwo guoko nĩ njamba ya rũrĩrĩ Moses Kuria. Mũtungatĩri no ndĩrĩkuonaga nĩ kũthiĩ ndĩrathire handũ
ndirakora ng'ombe ĩno ĩna iria rĩingĩ mũno mũtungatĩri. Thank you mũno. Haya, rĩu bamĩrĩ harĩa reke